Hii sikukuu ambayo watu wengi siku ya leo nimegundua hata hawajui leo ni sikukuu. Eh? Yes. Because they are not Christians. They're just Christians by names. How can you be such a thing? Yes. Such a festivity. Yes. Ira ndĩrarĩ na mũndũ, by the way, ũranjĩrire ona ngwĩciria nĩ ũrarĩ hora kĩu akĩnjĩra atĩ ndaramenya kana ũmũthĩ nĩ thigũkũ. Na etagwo Samueli. Ĩ Samueli. Ĩ anjĩra ndaramenya. Mũbatithie. Ĩ mũbatithie. Anjĩra ndaramenya atĩ kaĩ ũmũthĩ gwĩ thigũkũ. Ũmũthĩ nĩ nyuma na ũngĩ. Ĩ nĩkĩo anjũria atĩ nĩkĩ gũkũ barabara-inĩ gũtarĩ na andũ. Ĩĩ, ndakũririkanaga. Ĩ ndamwĩra ĩhĩ. Ĩ kwĩna thigũkũ. Ĩ anjĩra na ti mĩrũrũngano. Ona andũ bara njĩra ya mũtharaba. Ĩ tondũ andũ a Gatoreki mewakilisha vizuri. Yes, lazima. Ah, mewakilisha vizuri. Lazima hiyo lazima. Ĩ no nginya tũgatigĩrĩra nĩ tweka atĩrĩrĩ. Ĩ nĩ twawakilisha vilivyo. Ĩ tũgatigĩrĩra at least tondũ ũcio noguo mũthenya ũrĩa tũkiumĩraga bara. Ĩ ni tunachomoka, ndio mnajua tuko wengi. Ĩ tondũ rĩu inyuĩ mũtikĩrĩ crusade. Yes. Ithuĩ tũthiaga ũguo na barabara tũtarĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩ tũkuaga rĩngĩ rũrigi. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũregenyũka hũrithie ngari hĩndĩ ĩyo. Ĩni twakua rũrigi rwa gũtũiga kĩ. Oh, laini. Ĩni. Oh, nĩ ũhaka rũrigi rwa laini. Ndũĩ no ũkeba atĩ nĩ mahoya ũgũkĩte na ũrenda kwĩhũrithia ngari nĩgetha tũcambe. Kũmwe nĩ tũkuaga rũrigi. Oh. Gwĩ kũndũ hihi nĩ kũrĩa hihi gũgĩkĩrĩ bara iria irĩ busy. No nĩ kũrĩ mahĩtũkĩire harĩa haitũ rĩ. Rĩu hau hanyu rĩ, hau hanyu hatirĩ rũrigi. Ndũĩ nĩ gũkumĩragwo main. Yes. Ta rĩu Rũirũ rĩ, Rũirũ taũni rĩ. Andũ a kanitha ũcio wĩ hau rĩ. Makiumĩraga bara. Ĩĩ, nĩ mekumĩra. Yes. Rĩngĩ Rũirũ bara. mangĩkua nĩ magũcoka rĩngĩ na area ya a bypass nĩgetha macoke maumĩrĩre Thika Road Kana rĩ. macoke na Rũirũ taũni. Kana macoke Rũirũ taũni. Haya, Barabara ĩyo ĩ busy. thiĩ kanitha ta wa ũrĩa wa Kiambu. No mathire bara. Ĩni. Na no ũke wĩ wa kanitha wa Orthodox. Wĩtuĩte hau no ũrenda gũ commit suicide. Gũtuĩkage ndahũrirwo nĩ ngari ndĩ njĩra ya mũtharaba. Ĩĩ, wacoka gwatuĩrio rĩ. Kana wa mũcirika. Kamũndũ na ti kamũcirika okĩte kwĩyũragithia nĩgetha tũcambe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njĩra ĩyo. Ya gũgĩkũririkana ũhoro wa gũgĩthĩnio. Na nginya gũkĩambwo. In fact mahinda macio na ũrĩa gũthĩgagĩrĩrio rĩ. As of now Christ is dead. Nĩ maigaga gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũku rĩu. Na ngũgĩciria ona nduma nĩ ĩgĩte. Na ũgacoka ũtheri ũgeka atĩa? Ũkawacoka. Ĩ tondũ nĩ 3 hours. Ĩ ngwĩciria kana hiyo Kuma saa 9. Kuma saa 9 nĩ gũthĩgagĩrĩrio. Kwĩ andũ maigaga ona nĩ thaa 6. Ambĩtwo thaa 6. Kwĩ angĩ maigaga you know the thing is gũtimakanagia. Aca. The only thing nĩ atĩ nĩ ekire atĩa? Nĩ ambirwo. Nĩ akĩambirwo. Nĩ ũndũ wa ithuĩ twĩtĩkĩtie arĩ gũkũ thĩ. Aya angĩ mũtetĩkĩtie arĩ gũkũ rĩ. Inyuĩ no muge ũrĩa mũkwenda. Mũikare ũrĩa mũkwenda. Do not be so much concerned about us. Yes. Yeah. Ĩĩ, arĩa metĩkĩtie. Ithuĩ nĩ arĩa rĩu twĩtĩkĩtie. Na nĩ tũkamũthekerera mũno. Ũrakĩaria ta ndĩ hau. Ti inyuĩ. Ndĩraria ũhoro wacio. Oh, ĩĩ, ndugu Ndũĩ nginya yacio. ona mũthonie gũkũ. Ndiraria ũhoro wanyu. Ndakorwo mũtigĩtĩkĩtie rĩ. Ĩĩ, wake mĩbuti tarĩ niĩ rĩu ndĩraigua tarĩ niĩ. Ĩ ti we ndĩraria ũhoro wacio. Ngaiga atĩrĩrĩ. Nĩ tũkamathekerera mũno. Tũngĩgathiĩ tũkore nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa cira. Nao nĩ magatũthekerera mũno. Kũngĩgakorwo gũtigakorwo na ũhoro ta ũcio. No nĩ kaba tũgathiĩ tũkore gũtirĩ. No, it does not cost me. Yes, gũtirĩ kĩndũ thaa ici ĩragũkosti. Aca. Aca, nĩ kaba gũikara wĩtĩkĩtie. Ĩ na ngaikara wega. Na maica ma gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Maya mangĩ mothe rĩ. Ma andũ makararanagia makaiga ona kwĩ maigaga gũtirĩ Ngai. Rĩu tiga Jesu. Aca. Kwĩ maigaga rĩu ona Ngai we mwene we rĩ. Ĩĩ, ndarĩ gũtirĩ. Ĩ ndarĩ kuo. Rĩu and reke njuge we ũguo wĩikarĩte rĩ. Ũguo wĩtĩkĩtie, thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Ĩ ũguo wĩikarĩte rĩ is up to you. So it has been a wonderful day. And nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ya self reflection. Ya gũgĩikara thĩ ũgagĩciria nĩkĩo wonaga tũgĩthiĩ matĩna macio 14 ma gũgĩciria atĩ na kũ reflect about the The Passion of Christ. Yes. Na wendo ũyũ mũnene tondũ ũcio nĩguo wendo wa mũtharaba. Na nĩguo gĩtuĩkaga atĩ ona ti mĩcumarĩ amũnyitĩrĩire handũ harĩkũ? Hau mũtharaba-inĩ. Amũnyitĩrĩire mũtharaba-inĩ. Aca. Nĩ wendo ũrĩa arĩ naguo. Arĩ na hinya tu wa kũhuha andũ acio othe. O ũguo tu. Angĩkorwo Ngai arĩ na hinya wa kũhũra kĩama, andũ maikĩtio nja itũũra-inĩ rĩa Samaria magĩthiĩ ũguo na magũrũ gũkaiguĩkaga tarĩ mbũtũ ya ita na marĩ anga andũ aigana rĩ, nginya mbũtũ cia ita ikĩũra rĩ, nĩ mũriũ wake tu gũtuĩka atĩ nĩ arambwo atĩ atuĩke atĩ na akahũrwo nginya iboko atĩ ndarĩ ũndũ angĩahotire gwĩka. Nĩ angĩahotire. Gũtirĩ ũhoro, hatirĩ handũ amunyĩtwo Ngai atĩ ũkamba kweherio. Aca. Aca. No ũhoro ũcio wa wendo akenyihia na agatuĩka mũndũ nĩgetha eke atĩa? Atuĩke igongona rĩa mbere na rĩa mũthia. Tondũ it was the first and the last. Yes. Ndireciria handũ ningĩ Kristo akareheo, Ngai akareheo ũngĩ. Tuĩke ningĩ nake ũrĩa arĩ mwana wa mũmwe rĩu Ngai ena mwana ũngĩ. Nĩarehe mwana ũngĩ atũkuĩre nake ningĩ. Kana ere mũraika ũmwe. We nĩwe we. Ikũrũka. Na ũmenye mekwamba gũgũtinia mathagu. Magerie kwĩhagĩka moke. We andũ acio ndonire marĩ oru, nĩ Ngai ũrahe mũraika ũhoro kũrĩa. Ndonire andũ acio marĩ oru. Na rĩu kũringana na ũrĩa mekire ũyũ rĩ, ndũyũ arakeria ũhoro wa Kristo. Ona rĩngĩ ona ndaramuorota. Aca. Kũringana na ũrĩa mekire ũyũ rĩ. Ndi andũ ega. Ona ndutĩte mwana wakwa na ũcio nowe warĩ ho. Amakuĩre. Matiatigire kwĩhia. Matiatigire kwĩhia. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ. Waikũrũka. We na githĩ to ũgĩikũrũke. Ĩni. Na we ona ndũgũciarwo na githĩ ndũrĩ namo. Ĩni. Mangĩrehe thĩna rĩ. Rũciũ thaa inya rĩ. Ũngĩkũra rũciũ thaa inya rĩ. Kĩndũ 7:30 rĩ. Ũgakorwo wĩ mũkinyu. Yes. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩ rĩu wetereire. Aca. Aca. Usingoje kama hiyo. Ati kuna deliberations ambazo ziko kule. Aca. Hapana. Sasa ile kitu unangoja ni kitu ambayo inaitwa tũmũkore. Rĩu nĩ ũhoro ũcio wa thĩ gwĩka atĩa? Gũkũnjwo. Gũkũnjwo. Ĩke atĩa? Ĩthire. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkũnjwo gũtikamakania. Aca. Aca. Wĩna mbia cigana akaunti-inĩ. Ũmenete andũ aigana. Wendete aigana. Ũtikamakania wĩna ng'ombe cigana. Aca. Ũtikamakania thĩ nĩ gũkũnjwo ĩgeka atĩa? Ĩgakũnjwo. Ĩgakũnjwo. Na ũmenye na indo ciayo ciothe. Ithire na gũcoka ithuĩ tũtwarwo thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ njerũ. Has not cost me. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ndũkamenya nyina wa Ngai. Aca. Gakona mwĩrĩ mwerũ. Ũcio watũmire ũthiĩ gwa Caitani ndũkamũmenya. Atĩ wĩtigagĩra kũmũhĩtĩria atĩ kũndũ gũthiĩra njĩra iria njega ndũkamũhĩtĩrie mũtikanacemanie kũu. Ona Kristo rĩ ti akoria atĩrĩrĩ nĩ andũ a Samaria mamũrĩtie atĩrĩrĩ kana nĩ Asuriata kana nĩ a Samaria harĩa ha mũtumia ũrĩa makĩmwĩra na mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ tondũ nĩ ahikĩtio nĩ athuri atano rĩ, rĩu mũthuri ũrĩa nake nĩ wa gatano rĩ, akua twakinya kũrĩa igũrũ rĩ agakorwo wa mũthuri ũrĩkũ? Nĩ mamũrĩtie ũguo. Akĩmera mathiĩ maihũrie crossword puzzle. Sudoku. Makaihũrie sudoku. Etha rũkĩũria. Etha no kũrehe thĩna mũno. Gũkĩrĩ na atumia aingĩ ona thaa ici mahikĩtio nĩ athuri. Mũndũ umĩte agahikĩte. Akahika kũngĩ. Ona ti maita merĩ kana matatũ nginya mana. Kwanja athũngũ. Athũngũ ũkĩiguaga mũthũngũ ũcio akaiga akĩrĩra tondũ mũthuri ũcio wakua nĩ wake wa gatano. Yes. Akarĩra. Rĩu ta kĩimagine me kũrĩa igũrũ. Agacirithio ena mũthuri ũrĩkũ? Ti wa mũthuri ũrĩkũ? Ona nĩ ndĩrakira ngĩũria mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ kũu. Makĩrũa athuri. Athuri acio makĩrũa hĩndĩ ĩyo. Pastor witũ by the way nginya akĩrĩ mũ gymnastics. Eni. Kĩgoco. Ndĩrakwĩra kĩgwe. Tuma kũu matũmĩte mbaru. Ndĩrakwĩra kũu tuma matũmĩte mbaru. Niĩ kwanja ingĩigua nĩ ngũtĩra. Njigua ta ndarwara. Njigua njũrĩirwo. Njigua njũrĩirwo. Yes. Tũraimire kanitha nĩ tondũ mwĩragwo mwĩrire. Ũrathiĩ kũrĩa mũhũmũkaga. Mũgĩcanga wĩtagwo atĩa? Gũcanjamũka. Mũgĩcanjamũkaga ĩgwagathaia. Ũkĩgangaraga. Mũkĩgangaraga. Ũkĩarahũkaga. Kwarahũka nĩkuo waumire. O wagire kwarahũka rĩu ũgĩthiĩ. Waumire kwarahũka, kwarahũka nĩ waumire. Kanitha ũcio wa kwarahũka. Ũkiuma ũcio ũgĩũka canjamũka. Ũgĩũka kwĩgangara na kũhũmũka. Yes. Kũu nĩkuo ũkoragwo ũrĩ. Ũinũkaga umĩte mbaru. Nĩ wega we nawe we. We. Siku ya kiama ya kungoja. Atĩ waumire kanitha nĩ ũndũ wa kwĩrwo wĩrire. Ĩĩ, na gũthiaga mũhunjia o kaũndũ kamwe karĩa mũtũraga mwĩragwo noho mũcokagĩra. Atĩ mwĩrire. Ĩĩ. O ringo ciothe mwĩrirei Jesu Kristo nĩ aroka. Gũtakĩrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ĩĩ, ona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo John ũrĩa mũbatithania rĩ, aragĩria werũ-inĩ na akauga atĩrĩrĩ, thondekai njĩra, thondekai njĩra na mwĩrire mehia manyu. Yes. Yes. Ĩyo nĩ yagũkorwo ĩ the gospel. Even as you are speaking. Ya kwĩrira. Ya kwĩrira. Maũndũ maya mangĩ mothe magũkorwo me ad-libs. Ĩĩ, cia gospel ĩyo. Mwĩrirei mũcokerere Ngai wanyu. Kwĩrira rĩu thikũ ici gũtigwetagwo kanitha-inĩ. Aca. Andũ magũthama. Ũrera. Magũthama ũtecirika. Ta rĩu ũthaka ũrathaka. Ũtecirika. Ĩĩ. Na nĩ hingo wambia kamwaka wa kanitha. Nĩ hingo wa set up kanitha. Ũranjĩrire tũtige gũcoka kũhũra kanitha. Gũtirĩ mũndũ ũhũrĩte kanitha. Kanitha ĩrĩkũ? Atĩ tũhũraga kanitha mũno. Ĩĩ, gũtirĩ kanitha tũhũrĩte. Atarĩte akona atĩ o kiumia tũthiaga maita mana. Out of maita matano marĩa tũkoragwo. Ndamwĩrire nĩ kata. Ndamwĩrire nĩ kata. Tũhũraga kanitha. Ĩndĩ mbo kanitha. No mũndũ akũria ta rĩu agĩkũria ta rĩu ingĩgĩkua rĩ, indo ciakwa no ũkĩheane. Wanyita? Kiugo kĩu kĩarĩ part ya kana kĩũria kĩu kĩarĩ part ya contribution ya ndigano ya kĩhiko kĩu. Ĩĩ, part. Yes. Tondũ mũthuri ũcio nake rĩ, ndamũcokeirie ta mũndũ mũũgĩ. Aca. Amũcokeirie akĩmwĩra atĩ ai nguo ciaku, indo ciaku no ngĩage mũndũ wa kũhe. O ũguo tu. Na onake acokia generally. Acokirie generally, no rĩu kuma hau. No ndanakiuga atĩ ingĩciheng'ania. Ĩĩ. Akiuga no ngĩage mũndũ wa gũci wa No kũhe. ngĩage mũndũ wa kũhe. Ĩĩ. Yes. Mbara yambĩrĩirie hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ oririo wĩna igana. Ĩĩ. Ĩni. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. How many do you have? Yes. That you can give. Wethaga nginya na me size yakwa. Koguo na nĩ size yakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Akwa nĩ size yakwa. Wĩciĩkagĩra kĩ? Ĩ bust. Ĩkagĩra size kĩ? Na wakorwo warĩa gakima hau. Nĩ gũtereta. Yes. Atĩ o gũtereta. Ĩĩ. O ũguo tu. Ĩĩ. Very toxic. Ĩgatuĩka mbara na ĩgatuĩka atĩ ona ndũngĩona toro. Ĩĩ. Na ũkarara ũimbĩte. Ĩĩ. Ĩ ũkaiguaga mũtwe tongĩka atĩa? Tongĩtarũka. Ĩĩ. Ũkarigwo ona ndereti ĩyo yumanire Yuma nakũ. yake. Ũkageria ũkĩmwĩra rĩu pole na niĩ ngũnda ũcoke kĩũria kĩu generally ningĩ maindi ona ũtaragĩkua. Ĩĩ. Nĩ wanjokeria wega nĩ Ndũraga ndakũnyita. gũthimĩte ũũ. Nĩ nguonaga. Ndũraga ngũtegete. Yes. Na nĩ waumũkania ũrĩa ndũraga njetagĩrĩra. Ona no ũmahe thaa ici ndĩ muoyo. Ĩĩ. Ona kana nĩ wambĩrĩirie kũmahe iria korwo nĩ kũrĩ ciakwa itarĩ kuo. Ona he nguo yakwa ya mahũa gũkũ njagaga. Ngo ahete gastory ka mũthuri wa ahete mũhiki nguo ya mũka. Ĩĩ, athuri they are always trying. They are always trying. Ĩĩ. Mũtumia arakwĩra ona he nguo yake ya mahũa. Ĩorire. Atarona na mũgathĩ. Ĩĩ. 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 Na mũgathĩ. Yes, karĩ gakwa karĩ very expensive. Ĩĩ, kamũgathĩ kau. Ĩĩ, na aigire okorwo nĩ ciana no anga ciana no no wega Ngai Ngai Njĩtĩkagia. Ngai no arathiĩ anjie eguũrĩirie we wĩ ũ. Ĩĩ. Ĩĩ. And then this. Yes. And then this. Mũgagĩtwarana. Ũkaigua na he handũ wamwĩrire ũkamwĩra atĩrĩ na nĩ ũkahĩtũkĩra na kana nĩkuo wahĩtũkagĩra. Ĩĩ. Wacoka mawaririkana ma nĩ athuri warĩ nao. Ĩĩ. Wakĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Reke ndeto ici ithire. Wa Reke ndeto ici Jose. ikinye. Ĩĩ, Wa ithire Jose tondũ nĩ ndamenya ũma. Reke ũhoro ũthire. Reke ũhoro ũthire. O ũguo tu. Ĩĩ. Ĩgakorwo ĩ mbara. So sometimes it's good, eh? You know your partner well. Yes. Tondũ ciũria imwe by the way ikoragwo ĩ mũting'oe ũraigĩrwo hau nĩ ngarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ona Ũkinye. ona we wĩcirĩtie atĩ nĩ general talk. General talk. Ĩĩ. Ona hakĩrĩ mũndũ ningĩ wacokire akĩnjĩra o matiaragia na mũka. Aca. Ĩĩ. Atĩ andũ maikaraga atĩ makaria atĩ Story. atĩ story. Matingĩaria. Ĩĩ. Tondũ ĩcokaga ĩkauma ĩtuĩkaga mbara. Ĩĩ. Na akĩnjĩra we kwanja akĩnjĩra tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte. Anjĩrire gũtirĩ handũ mangiuma metĩtwo mathiĩ ngari-inĩ ĩmwe. Ĩĩ, mena mũka. Mena mũka? Ĩĩ. Te matingĩthiĩ ngari-inĩ ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Hawezi tembelea gari moja. Yes. Ĩĩ. Amũgũrĩire yake. Ĩĩ. Macemanie kũu. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ handũ marĩ mauma atĩ magatwarana ũguo magakinya. Me thayũ. Me kĩongo kĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. No nginya marĩcongoirana. Kĩmwĩra nĩ ũkĩendete mũndũ ũcio we. Ĩĩ. Ngamũgũrĩra nginya Ngamũgũrĩra nginya matakaya nĩgetha Ate mũtigatwaranage. Ũcio nani kũringana na ũrĩa ndona ndona tarĩ we ũtakwendete we nĩ mwendete. Tondũ arageria ũndũ ũrĩa wothe Ĩĩ. angĩmũmake comfortable Ĩĩ. ũrĩa nake arageria ũrĩa wothe mangĩcongo angĩthũkĩria ũyũ thayũ wake. Ĩĩ. Na rĩu kũrĩa ndona njara nĩ mombĩtwo ũguo. Yes. Because mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ taigue Ĩĩ. atĩ aca we ũngĩanjĩra atĩrĩ ũkwanja ũngĩkaigua mũndũ akwĩra ũguo. Atĩ ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ. Ngĩakwĩra atĩrĩrĩ ndiakũhũthĩra ciugo iria Niĩ ciuma kanua gakwa. niĩ ndakwĩra my mind. Yes. Ũguo tiga kũnjĩra atĩ ingĩakwĩra your mind. Ĩĩ. I've told you my mind. Yes. Ĩĩ. Na kũu nĩkuo mbara yumaga. Ĩĩ. Atĩ ũngĩanjĩra atĩ ĩhĩ ndũngĩanjĩra ũguo ingĩakwĩra Ũguo nĩ atĩa. kuga ũru kũnjĩra ũru kũu. Ingĩakwĩra atĩa. Ĩĩ. Na ti gũkũruma ndakũruma. Ĩĩ. Ĩĩ. Okwĩra mũndũ ĩhĩ ruta nguo ĩyo. Ĩĩ nguo ĩyo ndĩgũikarĩire wega. Ũkamũria nĩkĩ agakũria nĩkĩ akwĩra ũkamwĩra ĩhĩ nguo ĩyo nĩ yakũnyita mũno. Ĩĩ. Ũkaigua ehe. Oh niĩ yanyita nĩ problem na nĩ mahĩtia. Atĩ koguo rĩu nĩ kũnora norete. Nĩ kũnora norete. Ndihana ũrĩa ndatariĩ tene. Rĩngĩ gũtirĩ kũndũ endaga gũthiĩ na niĩ. Akũmwĩra amwĩra amwĩra ĩĩ nguo ĩyo rĩ. Ya kũnyita Na rĩu mũno. nguo cia atumia cia manyita icokaga igakuha ndiĩ ndamenya thĩna nĩkĩ. Nao matikĩ Nguo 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 nĩ ĩkuĩhaga yambia kũmũnyita. rĩu nake mũtumia ndoranoraga kũndũ guothe. It becomes shorter. So you're imagining it's not a This is your wife and and it's very short. no arenda gwĩkĩra ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. But it has become very short. Na ũkona aca nguo ĩyo rĩ Ndĩmwagĩrĩra. ndĩmwagĩra. Ĩĩ. Mũkambĩrĩria mbara. Na nĩ Ĩĩ. handũ mũgũthiaga. Ĩĩ. Agakwĩra nginya ũmũrutĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩrĩa ũrakĩenda njĩkĩre ĩrĩa ũrenda nyonwo nayo. Nĩkĩo ũrakĩenda ngonwo nayo nĩ arata ciaku rĩ. Kĩndutĩre. Ĩĩ. Ona enda kũhe leso ndĩyo ndĩhotore cuka. Ĩĩ. Ĩĩ arĩ guo. Ona kana kabuti gaku. Rekera kabuti. Ndĩhotore. Ũrigwo mũrorania kĩ. Ĩĩ. Rĩu ũcio akamũgũrĩra ndingĩgũra. Ĩĩ ngari. Akwende. Mũgũrĩra kandi nĩgetha mate gũthiĩ handũ mũtigagianage. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũkerana nĩ kũna. Eh. Tũcemanie kũu. Ndĩragũthomeire haha Genesis ithatũ ũrĩa ĩrĩtwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Genesis 3. Yes. Ndĩragũthomeire haha mũthenya ũngĩ. Ĩĩ. Erirwo agwathĩkagĩre Ĩĩ. na akĩrwo ndagatiga gwĩka atĩa kũgucagĩrĩrio nĩwe Ĩĩ. na agwathĩkĩre koguo amwĩra arute nguo ĩyo na ndũnamwĩra na ũru rĩ Ĩĩ. ciũria icio Ti nyingĩ kũmũmena takĩrĩ ũmũmenete. kũmũmena Na ũramũmena tena mũtikũhĩtanĩtie. Ĩĩ, na no kũmwĩra amwĩra nguo ĩyo rĩ Ĩĩ. na occasion ĩyo ũrathiĩ kũringana nawe Ĩĩ. ĩ kũringana nawe Ĩĩ. ĩ tondũ by the way nĩ gũkĩrĩ mekĩraga no nawe ũkĩonaga Ĩĩ. ũkonaga nguo kau nĩ ga kĩrabu biũ Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ ka occasion mũndũ ũkũmwĩtĩra nĩ ga kĩrabu biũ no kaithemba nako o kũgia mwanake ũcio Ũrathemberwo. ũrathemberwo nĩ koka nako Acoka aikare thĩ aikare magũrũ. ta wĩyũrie Ĩĩ. mwĩmũkĩra ũrĩa ũngĩ wa hema Ĩĩ. ũgakĩmwĩra ĩhĩ ti koru Ĩĩ. nguo ĩyo ti njoru Ĩĩ. no ti ya ithemba Yes. Ĩĩ. Nĩ kega no korwo tũrathiĩ handũ kadina rĩ. Yes. Kana tũrathiĩ handũ gũkĩhava habani rĩ. bandi ĩ Ĩĩ. nĩ kega Ĩĩ ka drink nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũngĩ. ĩ gatuĩka rĩu mbara Ĩĩ. ĩ gatuĩka wo na no akwĩre my clothes my choice Ĩĩ kana ona kwĩre ndagũthiĩ. ĩ kwanja mũno Ĩĩ maigana nĩakuga ndegũthiĩ tondũ rĩu angĩkorwo we nĩwona ndarĩ fit. atĩ mũthiĩ na ũcio thiĩ na Ĩĩ. ũcio ũkũbangĩte Ĩĩ. nĩkĩo wamũgita wĩ mũndũ wĩ mũndũ ũigĩte handũ Na ma Ũramwĩra arute nĩ nguo. ithemba rĩa mũthuri mũrata ũthiĩ. Aranguraria. Ĩ njugaga atĩrĩrĩ Nguraria mũrata. ĩ Ĩĩ. ndĩronaga by the way Gakuo kau. ona andũ arĩa ona arangĩona nĩ mekwaria na nĩ mekuga Ĩĩ. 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 ĩ mangua ũũ nake ndanoka wega Ĩĩ. ĩ ti njoru ona ndĩmũikarĩire ũru Ĩĩ. no ti igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ Rĩa mũthemba ũcio. rĩa mũthemba ũcio Ĩĩ. ĩ tondũ rĩu rĩ acihinyire ciarega kũiganĩra rĩu irũgĩte nja Ĩĩ. ĩ Yes. na agacoka akaigĩrĩra mũgathĩ wa Jesu hau Ĩĩ. gatagatĩ Aikarage aingĩrage na hau thĩinĩ. Jesu aratonyera kũu thĩinĩ agacabokĩti na rĩu your wife ĩyo ũkamwĩra aca Ona na insist biũ Ĩĩ. no nginya mũthiĩ ũgakĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ. ĩ No nayo ũkoraga mũndũ wauma igongona rĩtathirĩte. Ehe. Kana rĩkĩrĩkia gũthira ũguo. rĩ. gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atoe twende Ĩĩ. ĩ Yes. atoe Twende. Twende. Kama la sivyo abaki. Gũtirĩ mũndũ ũgũkua na kũu tũgũthiaga. Ĩĩ. Atĩ tondũ ndaneka atĩa? Ndanathiĩ igongona rĩake. Ĩĩ. Nguo nĩ ĩrĩ nona. In fact, let me tell you. Nyina Ngarĩ nĩguo gũkũragia kana nguo ĩno rĩ nĩ njagĩrĩru ya kĩ? Nĩ ka igongona rĩu. Nĩ ya occasion ĩyo. Ĩĩ. Tondũ mũcirĩ rĩngĩ igongona we nĩwe wĩtagwo wĩ mũthuri. Yes. Ona ũkerwo atĩrĩ no mũgagĩũka na nyina wa ng'ania. Rĩu nĩ ũgũgĩthiĩ gĩthũri gĩothe kĩnja na we wĩkĩrĩte thuti tere ici cia kaunda. Ĩĩ. Yes. Nake ena gakuo atĩ ka mahũa. Ĩĩ. Atĩ nĩ gakuhĩ na gũkũ gĩthũri gĩothe kĩnja. Ĩĩ. Yes. Ũkonaga mũkĩingĩra. Ĩĩ. We ũgeciragia nĩ ũrĩa wĩhumbĩte wega. Aca. No athuri me gĩthũri-inĩ kĩa your wife. Nĩo marĩ. Hakuhĩ ũthiĩ ũmũhumbĩrĩte ũguo. Ĩĩ, nĩaikare mũciĩ. Arĩa atumia rĩu matigire gũkua tũcuka. Ti atumia arĩa tene mathiaga mũndũ atĩ mũtumia ndangiuma nyũmba atarĩ na gacuka. Ĩĩ. Atigari kana ndĩronete etheirwo gacuka just the other day. Ĩĩ. Ehumbĩre. Eikĩrie magũrũ. Tondũ atumia a gĩcagi nĩ monire ihĩ. Atumia a gĩcagi nĩ ega, wonaga mũtumia ehorotore. Ona angĩkorwo e smart atĩa, ehotora gacuka. Kana agakaigĩrĩra haha guoko. Aya aitũ rĩ. Hai. Kĩgeria kuoya ngacibũ kana burana humbĩre haha magũrũ-inĩ. Na mũkanĩrĩire nĩ ũndũ wa nguo wakĩmwĩra gĩkĩre. Ndangĩkĩra. Achane nayo. Atiga gũthiĩ. Ndegũthiĩ nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu atĩ the center of attraction. Yes, no we. Tondũ nguo ĩyo is not fit for that occasion. Ĩĩ. Ĩĩ, reke tũranagie atĩrĩrĩ. Akua kana ndĩkaciheana. Ĩĩ. Kaba tũrũĩre rĩu hau. Ĩĩ. No ti athiĩ gũcambithie nginya gũkĩrĩa athuri kana agathũkagia igongona rĩene. Gũgĩkwo postmortem na warĩ wa kamĩtĩ wa kũbanga igongona. No reke ngũrie atĩrĩ ona nyina Ngarĩ angĩkũria kĩũria ta kĩu waguo kũmũcokeria atĩa? Nguo cia nguo itangĩkĩaga mũndũ wa kwe. No kĩage mũndũ wa kwe tondũ ũtarĩ gĩkĩra. Na ndũgũgĩthikwo nacio rĩ. Ĩĩ, tiguo. No age mũndũ wa gũkĩhe. Ikauma mbara. Na wakire no thĩna. Ndũnaigua ũrĩa ndoria. Ero mwĩre, ero na mwĩra nguo ciake ndũrona ta mũndũ ũngĩhe. Ĩĩ, oh, nĩ ũrĩa ndĩ mũnoru. Nĩ ũrĩa ndĩ mũnoru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Either way you are finished. Yes. You keep quiet. You ũcokie response ĩkorwo negative kana positive. You are kaput. You are gone. Yes. Yeah. Eci ũrĩ imwe mwĩra reke nyambe thiĩ nĩ ngũka. Ĩĩ. No akorwo no niĩ no guo ingĩcokia. Ĩĩ. No nguo ciaku no igĩteo. Ĩĩ, ciaku nguo no igĩteo. No igĩteo. Ĩĩ, na nĩguo igũikaragĩra wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh. Eh. Oh, that ũringithanĩtio ũ. Akũria nĩ waku. Kĩmũmenyage tene. Nĩ waku. Menyage ũgekĩra nguo. Atũrutaga maũndũ maingĩ. In fact, nĩ nyĩmbo tũngĩrahũra gũkũ. Thank you. Nyĩmbo cia gwĩcokanĩrĩria. Ĩĩ. Okorwo he mũndũ ndona akĩnyandĩkĩra akanjũria mathaa nĩ makinyire. Ĩĩ. Magwĩka atĩa? Ti magũgĩkena andũ aitũ atinda na kĩeha atĩ atinda na kĩeha njĩra ya mũtharaba. Rĩu arenda ndĩmũhũrĩre rĩ. Ndĩmũhũrĩre tigiti wake pasi. Ĩĩ. Wa Friday. Yes. Ĩĩ. Ndĩkĩmwĩre ehe ehe. Mathaa nĩ mega rĩu. Mathaa nĩ mega rĩu. Ĩĩ. Yanjĩra atinda njĩra ya mũtharaba. Ĩĩ. Rĩu ekũnjũragia atĩ mathaa ta maya rĩu mũndũ angĩgĩtuĩka atĩ nĩacomoka tondũ harĩa njikaraga nĩ harĩ handũ rĩ. Ĩĩ. No hakorwo he horu. Acha. Rĩu niĩ ndagĩkĩmwĩra rĩu rĩ. Johana nĩaguũrĩirie ũhoro wa gĩikaro. Ĩĩ. Na akĩrwo gũtirĩ wĩhia ũgeka atĩa? Ũgatonya kuo. Ĩĩ. Gĩikaro-inĩ. Ĩĩ, gũtirĩ wĩhia ũgatonya gĩikaro-inĩ. Ona karĩ kanini atĩa. Gũtirĩ wĩhia ũgatonya kuo. Ecagũrĩre. The choice is his. Yes. Yeah, you make a choice. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ona kũrĩ andũ by the way mathire njĩra ĩyo ya mũtharaba na matirĩ mũciĩ rĩu thaa ici. Ĩĩ. Ĩĩ, they are somewhere else. Ona no korwo nĩateithanirie mũtharaba. They are somewhere, ona no korwo nĩateithanirie mũtharaba ũcio, but he's somewhere else. having good time. Ĩĩ. Yes. Tũnyũmba tũtũ gwĩ kũndũ na ũndũ wa mathondekire kũndũ nakuo gũkorwo gwĩ kwega. Nyamũ ici ciĩtagwo BNB. Tiga BNB. Mũrĩ o kũndũ tu no mũndũ ũcio ona ndũngĩmenya harĩa arĩ. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ e kanyũmba-inĩ gake. Ĩĩ. Getagwo atĩa kanyamũ tũnyamũ tũu? Tũ cottage. One tũnyamũ tũu tũkoragwo twĩkĩrĩa ũgakora tarĩ nĩ tarĩ kaburi gekĩtwo kĩrĩa ta kũrĩa kĩrĩa twathiaga itararirikana nĩkũ na harĩa na harĩa ũtana harĩa area cia survey. Ĩĩ. Wakoraga atĩ wĩna handũ we ũngĩikara haigĩtwo itĩ ta inya. Yes. Na no inyuĩ no inyuĩ mwĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mataa maya ma fluorescent makoragwo me ma purple. Ĩĩ. Koguo na mũndũ ũrĩa ũrahĩtũka hau ndarona nũ. Ĩĩ ndarakũmenya. We mũramenyana na ũcio mwĩ nake. Kwĩ mũndũ umire mũtharaba-inĩ na rĩu e hau. Ĩĩ. Tondũ maica rĩ. Maretia kando nĩ ũndũ wa rwagĩ. Of course there is no vacuum. It's Christ who was dying. It's not him. Him is alive. I'm telling you. Eating life. No, na ũrona nĩ yau kamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ handũ reke nĩngũgwĩta. Ngũgwĩta. Tondũ you see those places don't have those music, blasted music. There gũtikoragwo na music. Gũtikoragwo na music. Ah, gũtikoragwo. Aca. Ona music ũmĩiguaga counter-inĩ kana TV. Na na kũndũ kũu kaingĩ na kaingĩ andũ aya anini ma-introduce-agwo nĩ aya akũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũgagĩkora nĩ ta mũthoni nĩ anyitana na mũthuri wĩikangĩtie mĩaka ta mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gatoto. Ĩĩ. Ndũĩ no akĩmũhithire na kũu. Ĩĩ. Nake manyitana na ũngĩ nake agatwara. Akamũtwara akamuonia nĩ he handũ njũĩ hega he kagũkũ kega. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo mena rĩu hĩndĩ ĩyo. Gĩtoero. Mena Gatonye. Oh, no acio rika rĩu. Ĩĩ ndiakĩrĩ rika rĩu nake rĩu mũthuri. Ndikuga atĩ matwarana kana Gatoto matigana. Gĩtoero ndangĩingĩra kũu gwĩka atĩa. Gĩtoero arenda nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno? Chiru Park. Ĩtagwo Chiru anga what? Chill out. Chireni Park anga Park ni Chiru. Nĩyo arenda. Arenda kũndũ open. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Kũndũ open. Ĩĩ. No rĩu ũkĩrĩ na mwana ta ũyũ rĩ, ndũĩ no nginya ũkĩhithe. Rĩu mendaga kũu kwĩna matawa macio. Na nĩ umire. Ĩĩ. Njĩra ya mũtharaba. Yes. Wacoka wahũrĩra ũngĩ wa Indi. Ĩĩ. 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 Nake ũrĩa mwĩnake ti mũgatoreki. Aca. Nĩ mũindi. Ĩĩ. Maitũ ngũragia no tũcemanie harĩa tũcemanagia mũthĩ nĩ ndanoga mũno. O gũkuona tu theke. Ĩĩ. O gũkuona tu nĩ wega ũkĩgarũrĩra kĩeha kĩu na mwago. No, I'm yours for the asking. Ũga maitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũcemanie kũ? O harĩa. Oh, ah. Nĩ hoe kaira hake. Ona nĩ micĩte kagũkũ kau kando ũcio ndũkĩhũre thimũ. Ĩyo. Ndũkorage tayari. Ndirĩ ndĩrarĩa. Ũmũikarĩte kũmũtarĩria ũhoro wa njĩra ya mũtharaba. Ĩĩ nĩwona niĩ ona he handũ ngũrũrire haha. Atĩrĩrĩ nĩwamenya njũkĩrie thaa cigana. Ĩ? Nĩwona gũkĩra kwega tondũ tũkwambagĩrĩria harĩa kĩrĩa harĩa Rũirũ. Ĩĩ. Hau nĩho tũkwambagĩrĩria. Ĩĩ. Thaa ithano ngũrũgamĩte hau. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio wega twaũrĩkia thaa kenda. Ĩĩ. Tũnogete. Tũnogete. Ndakire ndaiga. Na mũndũ ndahiũhaga. Ndakire ndaiga atĩrĩ, kuga rũthario. Ĩĩ. Niĩ ndakire ndaiga atĩrĩrĩ, ti wega ningĩ akĩrutwo mũtharaba-inĩ tũtonanĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ That's important to me. Nĩ ngenaga ndakuona. Ĩĩ, na furaha nyingĩ sana. No nĩ handũ haha nĩ hakoragwo he hega. Ĩĩ. Tiga nĩ karwagĩ na nĩndĩraririe na manager ndĩramwĩra. Mahũre ndawa gũkũ mĩtĩ ĩno. Nĩ mahũre ona ndĩna mũndũ ndĩramũheire. Aya fumigation. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgera hau amenye nũ. Gũtirĩ. Ona na hakoragwo ngengere kana batoni ya kũhihinya. Thĩna waku ũkoragwo wĩkĩ? No, you just no customer satisfaction. No mwene rĩ. Mwene akiraga aigaga atĩa? Aratho nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo? No. Ya si no ivo here no ivo. I will not answer that. Tondũ mwene nĩguo kwĩyumĩria njorua-inĩ ya kothi. Auge ĩyo nĩ biacara mũthemba. Gũtirĩ mũndũ ũrakuona arĩa maragera hau. Privacy guarantee. Ona arĩa maragera rĩu hau. O enyewe. Ĩĩ. We onawe ndũramamenya. Ona aya angĩ me haha me kanyũmba-inĩ kau kagera ndũĩ tũtikoragwo tũnyitanĩte. Mũtionanaga. Ĩĩ, arĩa me harĩa nao onao mũtingĩmenyana. Na mĩcumaa ĩna gũkũ ũguo rungu. Nĩ ũndũ wa rwagĩ. Nĩ ũrĩkĩrora magũrũ ũkĩmenye mũndũ. Ena mahuku ma ngunda. You wonder. No, that is privacy guaranteed. You do that for people who die. No, some of these businesses are crafted by the devil. No. Ũcio caitani ũkoragwo tu ĩkwĩra ũrĩ kĩrĩo gaka. Wĩkĩre tawa ndũgekĩre tawa bright. Tawa ũcio mathaa macio rĩ kwanja tene rĩ tondũ gũtiokaga ma fluorescent ma mena kĩrĩa rĩ maya rĩu mokaga mena tube tube ĩna kara yenyewe. Mohagwo manyamũ. Marĩa mekagwo hingo ya harambĩ, ũndũ wekagĩrwo hingo ya harambĩ. Nona manyamũ macio mekĩragwo hĩndĩ ya kĩrĩa ya graduation. Tawa ũcio wohagwo kĩnyamũ kĩu. Karatathi ka blue. Karatathi ka blue kana ka purple ona ũngĩgera rĩu ndũngĩmenya nũ. Rĩu thikũ ici matawa makoragwo wagũtha switch ũgakana red, wagũtha rĩngĩ gakana blue. Tene wohagwo nyamũ icio. Mũthoni ndakorete maũndũ ma mũthemba ũcio. Mũthoni ithuĩ tumĩte kũraihu. Wetha private wetaga mũtumia ũcio. Airĩtu a wĩra moke mohe nyamũ ĩyo na kĩrĩa na maratathi macio. No wega tũgĩkiuga mathaa maya rĩ. Time has to move on. Yes. Tondũ ona gũkĩrĩ na arĩa matakĩrĩ agatoreki. No ũcio wakĩnjũria nĩ mũgatoreki. Yes. Kũnjũria kana mathaa ma ndĩmũhũrĩra mũhũri. And you know me. Na mwĩra ũma. No, you throw the ball at me, I throw it back. Yes. Yeah, you make decision. Yes, tondũ niĩ ndingĩgũdecidĩra. Ningĩ rĩ mũtũrĩre waku na tũragĩcemanirie Nairobi rĩ. What do I have to do with it? Ũtirĩ na mũthenya na already nĩ ũdecidĩte no kwenda tu kũhũrĩrwo mũhũri. Rĩu niĩ ndingĩkũhũrĩra mũhũri. Nĩgetha ũthiĩ ũgeke maũndũ marĩa ũrakĩenda gwĩka. Ũngĩkĩigua mũthenya wa ũmũthĩ ndũĩ no wĩnyerekie. Tondũ tũrakĩrĩ o kwĩnyerekia na tũtirĩ tũrakĩrĩkia. Yes. No kwĩnyerekia. Ningĩ ũmũthĩ nĩ Friday ti ya nyama. Ti ya nyama. Na no thikũ igĩrĩ. Na ti ya ikeno. No wĩragwo wĩyume kĩu wendete mũno. Nĩ ũkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ wĩna mũndũ ũkĩendete mũno. Atĩ ndũngĩkinya gwaku ũtagerete gwake. Yes. Hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia wĩragwo wĩnyerekie rĩu maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Maũndũ macio wendete mũno. Ũkamũhũrĩra ũkamwĩra rĩu rĩ. Mũthĩ ndũĩ nĩ rĩ? Mũthĩ rĩ nĩ tũraingĩra gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa kwĩnyerekia. Na nĩgetha Ngai one ta he ũndũ ndĩreka rĩ. Wanyita Ngai gĩthua. Kaũndũ ndĩnako rĩ. Tagatorekia arĩa angĩ rĩ. Onakorwo ndirũmĩrĩire ihinda iraya ũmũthĩ. Gwaku rĩ. Ũmũthĩ ndũngĩnyona. Ona ti ũmũthĩ. Trip is 40 days. Yes. Yeah. 40 days. The Lenten period. 40 days. Cia kwĩnyerekera nĩcio rĩu ciratuĩkire tũragĩa na culmination yacio. Ũgakĩmwĩra rĩu. Itigĩtie hanini. Yes. No thikũ ithatũ tu. Na andũ aya andũ mainũkanagia nao. Yes. Nairobi ĩno ĩ maũndũ maingĩ mũno. Nairobi ĩno. Mumanagĩra nake wĩra. Mwendagia ngirobu. Nyama kĩma. Inyuothe. Ndegia thitima. No ngiuma mathiko no nginya ũrĩũka nginya nyama kĩma. Oro ngiuma Nyandarũa. Nĩgetha mũinũkanie. Nĩgetha mũinũkanie. Atĩ wamenyerire. Maũndũ macio mũtwe wĩhinge gĩtiribũ-inĩ. Rĩu angĩkorwo mũndũ arutaga wĩra building ĩno rĩ, nake ũyũ ũngĩ arutaga building ĩno rĩ. Ona rĩngĩ nĩwe mwandĩkĩte. Ona ũkoragwo rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ andũ acio mathiaga makĩndropagwo rĩ. Rĩngĩ nĩwe ũkoragwo mwandĩkĩte. Gakũnengera kairĩtu ka my sister agakwĩra ũnyandĩkĩre. Ano ũgathamithia nĩgetha nĩgetha goke raini ya njĩra yakwa. Ndagĩkorwo ngĩinũkaga mwĩki rĩ, kagĩũke haha Kasarani area ya borithi-inĩ rĩ. Niĩ ndĩrerigagwo mwana witũ nĩkĩ thikũ ici atahũragĩra. Na nĩagwĩtagia nginya mbĩa. Na nĩanjĩtagia nginya tigiti. Kumbe boss yake no mũinũkagia. Rĩu macio maũndũ macio. Aruta wĩra. Aya safi ba. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũrathe handũ. Acha ndirĩ mũrathe handũ niĩ ndirĩ wathe na ndarũire nginya kũrĩa Ogaden. Na ũngĩra andũ atĩa ũngĩra andũ atĩa warĩ kwa military ũtarĩ na handũ wĩna rithathi mũthuri ũyũ? Nĩ ũrora? Atĩ warĩ Ogaden? Wagwĩta Ogaden? Ogaden kũrĩa mwena wa Ethiopia ndani. O Ethiopia ndani. In 1976 77. Karĩ tene atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ kuo kwa military. Na rĩu we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Francis Maina wa Ngai. Francis Maina wa Ngai. Geithia athuri arĩa arata aku. Nĩ ngũgeithia mũthuri wĩtagwo Charles Karanja Kenothia. Charles Karanja Kenothia akoragwo kũ? Akoragwo kũu Ũthĩrũ, twatũire nake kũu. Ehe. Njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Jona Maina. Jona Maina. Akoragwo Ng'arua, nake twarĩ o kũu kwa military. Mwarĩ onake kwa military. Ĩĩ, na nĩ twaritaire ithuothe tũrĩ mĩciĩ. No hatirĩ mũndũ wĩna rithathi mwĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ kĩrema kĩa rithathi. Ũcio nĩ Ngai. Ithuĩ ũcio tiwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Ĩĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na hĩndĩ ĩyo kamũcera karĩ ga ciringi. Mbeca itarĩ nyingĩ. Ĩĩ, ciringi 400. Ciringi 400, na nĩ ũra expect warathe mũndũ. 400 mweri mũgima. Mweri mũgima ciarĩ ciringi 100, no ciarĩ o mbeca njega. Ciarĩ o njega. No menye twaheagwo 200 mweri 15. To mũthĩ. Na mũico tũkaheo 400. Ehe. Na 200. Ĩĩ. No nĩ hĩndĩ ona ithuĩ nĩ twakĩrugagĩrwo irio, tũtirĩ kĩndũ twagũraga. Na njũrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mĩcinga mwakuaga ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Twakuaga mũcinga ĩtagwo GPMG na Karugo staff. Atĩ ndoĩ? GPMG. GTMG. Machine gun. Atĩ? General Purpose Machine Gun. Oh, GPMG. GPMG. General Purpose Machine Gun. Na Karugo staff. Na Karugo staff. Millimeter gun. Yes. Ya kũhũra kĩbaru. Ya kĩbaru. Ĩĩ, karinga kĩbaru gĩkaigana gĩkombe gĩa kaurũ. Na njũrie atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu ũngĩganĩra mũno wĩ kũu kwa military hĩndĩ ĩyo? Rĩu kĩrĩa ndingĩganĩra mũno rĩ. Ehe. Nĩ kuga niĩ nĩ ndarutire wĩra wa kũrangĩra bũrũri. Nĩguo. Bila chuki wala chauku. Bila chuki wala chauku. Na ngĩcoka ngĩinũka ndĩ mũgima. Nĩguo. O ũrĩa ndandĩkĩtwo ndĩ mũgima. Ehe. Ngĩinũka ndĩ o mũgima. Na ciana wĩna cigana? Na ciana ndĩ 6. 6? Ya anake ana na airĩtu erĩ. Na o hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kwa military? Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa military. Military ndĩkĩendaga itherũ. Ĩĩ. Hau nĩ hega na nĩ twakena. Na rĩu haha tũikaraga na mama ithuĩ erĩ. Mwĩhorereire rĩu o hau. Acio nĩ andũ agima mena atumia na ciana ciao, nao nĩ kũrĩ maretwo guka. Onao. Ĩĩ, ni my first born agĩtĩtwo guka. Nĩ ũgĩthiĩte we, Ngai nĩ akũrathimĩte mũno. Ĩĩ, nĩ wega ũguo Simon. No rĩu mũkĩrĩ na mũruti wa wĩra rĩu ũkĩrĩ o kũu. Tũrĩ ithuĩ rĩu kagombe rĩu ciaga ngatwara haha nyeki-inĩ ngoha. Ehe. Ngagakama. Ehe. Tũkanyua karia ithuĩ. O we. Na nĩ tũkĩrĩmaga kamũgũnda haha nĩ tũrĩmaga. Ĩĩ. Ĩĩni. Mũrĩ o erĩ. Ĩĩ, tũrĩ o ithuĩ tũikaraga o haha tũgakĩrĩa haha tũwaru twa chipsi. Nĩguo. Karĩa ngũkũ. Ehe. Ĩĩ, tũkĩrĩithĩtie nginya ngũkũ. Koguo rĩu wĩra ũrĩa mũnene ona ũtigarĩte nĩ wa kũrĩa. Ũrĩa niĩ ndigĩtie mũnene nĩ kũrĩa tũrĩaga ithuĩ, tũtiendaga maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ hega hau. Ĩĩ, tondũ tũtiragĩthomithia. Nĩ mũtirathomithia, nĩ mwathomithirie tene. Wĩra witũ nĩ twakĩrutire tene. Nĩguo. Na mũtimboanaga? Tũtimboanaga ithuĩ, na twĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Kĩhiko-inĩ? Ĩĩ, kĩhiko-inĩ, na niĩ ndirĩ ndagĩa mũtumia wa kerĩ ũrĩa ndahikirie ndĩ kijana, no we ndũire nake. No we ũtũraga nake? Ĩĩ, na ndingĩira ngoro. We ndũkwenda itherũ we? Ĩĩ, mĩaka 45. 45? Ĩĩ, nĩ kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ? Ĩĩ. Ũngĩenda kwĩra anake aya atĩa rĩu aya anini, tondũ nĩ kĩramarema mũno? Rĩu anake aya anini makwenda meyũmĩrĩrie, tondũ rĩu kĩrĩa kĩarehire thĩna rĩ. Ehe. Nĩ magĩire na andũ angĩ nao mendaga o kũndũ kũrĩa kwĩna indo. Nĩguo. Nĩ kũndũ kũrĩa arenda gũkora kũndũ gũthũkũmĩtwo indo. Ũhoro wa ma ũcio. Ndakwenda gũka mathũkũme. Aca. Niĩ nĩ twathũkũmire na mũtumia wakwa, na ndia tondũ hĩndĩ ĩyo ona kamũcera karĩ kanini ũguo rĩ. Ehe. Nĩ ndakanyuaga njohi mũthenya ũcio gagathira 400. We rĩu we nĩ waguo kũheo nyamũ ĩno ĩtagwo HSC. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ndikĩrĩ na mũtumia. Ĩĩ, o hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Wahikania rĩu. No ciringi 600 we ũngĩaninirie atĩa? Ciringi 400 ũngĩanyuire atĩa mũthenya ũmwe no nine? Ithe ndiakwa twaheagwo 200 mweri 15 na 200 mũico. Itangĩagethire njohi itagĩkinyĩtie ciringi. Nĩ igũthira we na ikeno nyingĩ. Ĩkĩra ikeno hau. Ĩni, na wamenye nĩ Nairobi ĩyo. Nĩ ma ndetĩkĩra. Ndakĩrĩ hau Lang'ata. Warĩ haha Lang'ata. Ĩni 7th Battalion. Nĩkuo warĩ. Ĩni ngĩcoka ngĩthiĩ 9th Battalion Eldoret Moi Barracks. Na rĩu ũngĩnengerwo mũcinga tuge ta G3 kana AK47 rĩ. Ndingĩmĩbererekia ũguo ta thwiti ngamu. Atĩa? Ndirĩ mũkũrũ ũguo atĩ wa kũremwo nĩ kũmĩtamũrania. Nĩ ũgũtamũra? Nginya thaa ici no nyingĩrie andũ kaba. Atĩa? Nĩ ndera we. Nĩ wahe ũhoro mwega. Mũndũ ũgwĩtwo wa Ngai. Ndĩ tũgũkũhũrĩra ona no tũkũhũrĩra na rũciũ. Thank you mũno bwana wa Ngai. Asante sana no mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Na inyuĩ mũgĩe na show yanyu nĩ tũmĩendete mũno ndindaga haha na karendio ngĩmũthikĩrĩria. Asante sana na mũrathimwo na mũgĩe na ũtukũ mwega. Ona inyuĩ Ngai amũrathime na amuonekanĩre. God bless. Asante sana. Bwana wa Ngai. Nĩwaigua? Waigua? Mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũngĩkorwo ũngĩenda ũikare nake thĩ handũ mũikaranie ũguo akũhe karũgano wega. No ũtarĩ na kĩrema ndũngĩra mũndũ arĩ kwa military. Hata kũrega gwĩtĩkia. Mũndũ arege gwĩtĩkia. Ũgũbatara rĩu ũke na rĩu etwo cia thimũ rĩ. Albamu. Rĩu nĩ ũke na albamu akuonagie mbica. Gũkũ nĩ Lang'ata. Haha nĩ Ũhoi. Agakuonia mbica. Gũkũ nĩ Eldoret. Nĩ 9th Battalion. Nĩ weno. Tondũ rĩu rĩ. Gũkũ nĩ Ogaden. Gũkũ nĩ Ogaden kũrĩa Ethiopia. Kũu rĩu kuo twarũgamagĩra. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Ethiopia. Ũyũ nĩ president wa Ethiopia. Ũyũ nani nĩ niĩ ũrona. Ĩno nĩ GPM. Ĩno nĩ GPMG. Nĩ weno. General Purpose Machine Gun. Ĩno nayo nĩ kũrũgũsta nĩ weno. Akuonie rĩu na mbica hau. Tondũ ũngĩkwenda gũkwĩra atĩ waiga ndiarĩ kwa njeci gĩkĩ ũrona tarĩ kĩ. Ĩno nĩ rithathi. Ĩno akĩrĩ rithathi yaregeire kĩero. Na ĩtũraga hau na ndĩngiaga niĩ. Ndarathĩirwo kũrĩa Ogaden. Great. Asante sana nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũretwo Peris Wairimu. Na mũthuri wake ũcio ũgwĩtwo Bwana Francis Wangai. Oh yes.